ni ceceni ya Inooro TV. Maria tukuhariirie Inooro miaraho. Ikundi tari cia thirikari kunyitanira gwaka cukuru wa guteithia ciana cia family cia arĩithi kuma Laikipia ya rũgongo. Arĩmi a Ndia kwamũkĩra makonia ngiri ma bataraitha ya kahũa ya thogora mũnyihie. Kĩama kĩa arutani kĩa KNUT kũgathĩrĩria timu ĩrĩa yamũrirwo nĩ president kũbanga mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Na arĩithi a Borana kaunti ya Isiolo gwĩkĩra hinya mũbango wa ũrĩithi wa kũhũrana na ng'aragu ya mahiũ. Cokeria ngatho cia mwanya hota mutugo no gwetikira kunyitana ithuĩ rĩrĩ cihandĩte wega thaa mũgwanja cia mĩaraho tũkũmenyithie maria tũrĩ namo njĩtagwo mũrũki wa mũcoki na tũkĩanjĩrĩria kĩama kĩa arutani kĩa KNUT nĩ gĩkenereire riboti ya kamĩtĩ ya mwanya ya kwendekithia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ĩrĩa ĩkinyĩtio kũrĩ President William Ruto. Kĩama gĩkĩ kiugĩte mendekithia marĩa kĩaheanire kũrĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ makuruhanĩtio thĩinĩ wa riboti ĩno na nĩ makenereire ikinya ria kwendekithia thukuru cia junior secondary ithi na mbere na gũthomerwo thukuru-inĩ cia mũthingi. O nĩ makenereire ikinya ria kũnyihia subject iria ithomithanagio mũtaratara-inĩ wa CBC. The Presidential Working Party domiciled junior secondary in primary schools. Kenya National Union of Teachers conducted yet another research. And we gave our research report and findings to Professor Manavu. And we inducted all the branches based on the research. And every branch in this country knew what to say about CBC, knew what to say about the amendments that we expect. And what the branches said were internalized by the Presidential Working Party. KNUT will succeed every other time on the premises of research that we do to have a proper position. CBC now has grade 7, grade 8 and 9 domiciled in primary schools under one head. Kũgena kuo arĩmi a kahũa thĩinĩ wa thathaitĩ ya Mũirwa gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia nĩ mamũkĩrĩte mũhuko 2,200 ya bataraitha ĩrĩa thirikari ĩnyihĩtie thogora. Bataraitha ĩyo ĩrendio ciringi 2,500. President William Ruto akiuga thirikari yoete ikinya rĩrĩ nĩguo kũgacĩrithia magetha torĩa Boni Thuku aratarĩria. Arĩmi a kahũa thathaitĩ-inĩ ya Mũirwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia rĩu nĩ mahũthĩirio mũrigo wa thogora wa bataraitha ta ũrĩa thirikari yanĩrĩire, na rĩu arĩmi aya nĩo a mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwamũkĩra mĩhuko 2,500 mathaa manini thutha wa President William Ruto gũtirithia thogora ũcio akĩaria mwena wa Kagio. Mbolea mlikuwa mnanunua 7,000, tumeteremusha bei, imefika 3,500 this year. Mimi natangaza nikiwa hapa vile nilisema juzi. Sasa tutatoa kutoka 3,500 mpaka 2,500. Ndio wakulima wawe na uwezo ya kuzalisha chakula. Tunaelewana jameni? Akirekereria bataraitha ĩno mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi bunge-inĩ ya Senate na ũrĩa nawe seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango augĩte atĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũhũthĩria arĩmi ngarama ĩrĩa makoretwo makĩgerera, kuona atĩ arĩmi aya nĩ mahonokeirio makĩria ma milioni 60. Tugika siasa ni tweraga andu atiriri
mweregerero wa arimi one ithuĩ na gũtĩbinde tukendia arimi na nĩ twaugire ko bandu bakinyaga gwakora gukira kwa andu nĩ gukunyanĩra mũingĩ koguo ithuĩ nĩ tugire tukwarĩrĩria arimi ona matumena nĩ matumene maturuma nĩ maturume na nĩ tumenyaga wega mundu ukuthuire akwiraga nĩ ũrabũrĩria rũkũngũ ona ũkĩthambĩra. Mũrango ugĩte atĩ gũkinyeria rĩu kaunti ya Kirinyaga nĩ yamũkĩrĩte mũigana wa mĩhuko 200,000 ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ĩno. Njuge mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa fertilizer yũkĩte thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ makĩria ya ngunia 200,000 meigĩrĩ ngunia cia kilo 50 ũguo na fertilizer iyo yothe yũkĩte tũngĩka mathabu President William Samoei Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua mabotete gũcĩvĩra arĩmi ma Kirinyaga milioni 794 mbia iria ingĩrũmire mĩbuko ya arĩmi thĩinĩ wa Kirinyaga. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Jerry Maina na ũrĩa ugĩte atĩ itanya rĩa thirikari nĩ kũhũthĩria arĩmi mĩrigo mĩnene na ngarama. Nikatwe na senator kama wa Murango turanyitanire turauga gutingĩkorwo kuna subsidized fertilizer na andũ aitũ matireteithĩka na fertilizer ya mbere gũka ya 2,500 yoka gũkũ mweri wa Kirinyaga county Kenya yothe. Koguo mumenye andũ a mweri wa nĩtũmwendete. Mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩno akiuga atĩ thathaitĩ yake nĩ ihotete kũhonokia makĩria ma ciringi milioni 60 ũndũ ũrĩa ũgũteithia arĩmi na njĩra nene. Twagũra yothe tugukorwo na mibuko 20,500 koguo he gũsave kũrĩa turasave kuma 5,700 tuke 2,500 nĩ 3,200 he mũhuko rĩu koguo nĩ tũkũhota gũsave kĩndũ ta milioni 64 na 100,000. Arĩmi nĩ makenereire ikinya rĩrĩ ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ mahũthĩirie mũrigo mũnene ũrĩa makoretwo naguo kwa ihinda gũkũ makiuga atĩ nĩ magũcoka mĩgũnda-inĩ. Fertilizer ĩno tũkwambĩria kũmĩkua oro rĩu na tũmĩtware mĩgũnda na kahũa iri nĩ kwambĩria gũkorwo igũrũ makĩria na rĩa gatareruaga nĩ ũndũ wa kwaga CN kahũa rĩu nĩ gakwambĩria gũkorwo kena grade njega. So we have a guarantee our president William Ruto nĩ atuĩkĩte kaũndũ gatarĩ koneka. Nĩ tũkũhota kũrĩma ona twahota kũrĩma tũhote kũgĩa kanyamũ tũ mbeũ njĩthĩ arabu ũguo angĩ ũndũ tũngiuga ona matũ he fertilizer matũthondekere nginya tũbarabara nĩgetha tũhote kumĩria magetha marĩa twarĩma mĩgũnda-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũirũ wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũgena kuo mũthenya-inĩ wa kerĩ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, President William Ruto nĩ atabanĩte igongona rĩa mahoya kũrĩa thingira-inĩ mũnini wa Iregi mwena wa Sagana arĩ hamwe na atongoria matiganĩte kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Oho nĩ marĩrĩirie maũndũ matiganĩte megiĩ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ciothe 5 cia gatagatĩ ga bũrũri kũrĩa President erĩgĩrĩirwo kũrugũria imwe ciacio ihinda-inĩ rĩa thikũ 3 iria egũkorwo gũkũ iria ndigaru. Haja yetu kubwa ni kujaliwa mambo yetu ya biashara, kuangaliwa ya kwamba shughuli zetu za ukulima zinaendelea kwa ile njia inayofaa. Na kwa hivyo Your Excellency, kitu moja yenye niko na haki naye ni kwamba sisi tumeona maslahi yetu umeangalia, biashara zetu umetuangalia, hali yetu ya ukulima Your Excellency umetuangalia. Kwa hivyo sisi kama wana Mlima Kenya tumetulia. Ukitushikilia vile tumeona mambo ya kahawa, mambo ya majani, mambo ya maziwa, mambo ya mchele, mambo ya avocado, macadamia, na ukifika kule kwetu Embu na Meru mambo ya muguka na miraa, we uko sawa Your Excellency. And I want to thank you kwa sababu umepatia hiyo kazi kwa mtu anajua hiyo kazi anaitwa Deputy President Rigathi Gachagua. He has started us very well. We are happy and we are putting all our support behind that agenda to make sure we get more money in the pocket of the farmer in Mount Kenya. Kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ tũgũtwara nginya kũrĩa Kakamega kũrĩa gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa augĩte nĩ harĩrie kĩgomano gĩa kwarĩrĩria na gwethera kĩhonia mathĩna marĩa magũmĩire ũthondeki wa cukari gũkũ bũrũri-inĩ.
Barasa augite kigomano giki kiria kiraharirio mweri twerekeire ni gigukorwo gikiendekithia njira cia gukiria urimi wa igwa gicigo-ini kia ithwiro na nginya Nyanza iri ta njira ya kung'ethanira na unyihu wa cukari bururi-ini. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa augite kuri na bata wa kigomano gia kwaririria mathina maria magumiire urimi wa igwa mwena wa Nyanza na ithwiro ria bururi. Barasa oigite mathina maria magumiire uthondeki wa cukari ni makiria ya kuhingwo gwa kiganda kia Mumias na ingi ithathatu, na uguo kuri na bata wa guteithura na mathina maria mahingiriire arimi kuri maigwa uria kwagiriire. Issues around sugar is not just a Mumias sugar issue only. Ni mambo ambayo inahusu all the factories in Kakamega, Bungoma, Busia, Kisumu, Siaya. Tutakuwa na ile kongamano hapa Buhungu ili tujadiliane kwa pamoja ili tupate suluhu ya kudumu on the issues of sugar, ambayo tutakuwa na kikao na rais wetu William Samoei Ruto. Hawa wazazi wakati kulikuwa na hapa juu hii kitu inaitwa weighbridge walikuwa na pesa. Sasa ile weighbridge imeanguka, Mumias imekwenda, ukiomba shilingi 100 kwa wazazi hawana. Hata shilingi 10 hawana. But politics cannot solve Mumias problems. Barasa augite kigomano kia muthemba uyu kiria gikarehe amwanyiti itemi matiganite ni gigathundura makinya maria magirirwo ni gukinyukio niguo gutigirira Kenya ni manyotoka kumana na cukari uria uthondekeirwo guku bururi-ini. Niguo gukinyaniria mendekithia maya, Barasa atitirithitie kuri na bata wa gukuruhania president kigomano-ini kiu. This is the only way we are going to have a sustainable solution on the issue of sugar. Sio mambo na siasa pale chini because of having some tokenism na wale ambao watu ambao hawana mambo ya sukari as their priority. I want to encourage you, Governor. The issue of the conference, solve your own, but don't walk alone. Let us work with the executive. Let us reach out to the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Ruto. Arimi a igwa ria merigagirira kiganda kia West Kenya kiria githondekaga cukari wa Kabras maugite kuma kihingwa miture yao ni marituheire riri thirikari ihingite iganda 7 kwa ihinda ria mieri 3 nginya igwa ikinyanire. President William Ruto augite thina munene ugumire ruhonge ruru ni wanangi na ugethi wa igwa itare irakinyanira. The reason why many companies have closed shop temporarily is because there is no cane to harvest. And they were even harvesting cane that is not mature. Tumefunga maduka yetu ambayo ni mashamba yetu ambayo tumekuwa tukitegemea kwa kupanda na kuuza miwa ili tuweze kukimu maisha ya watoto wetu na majirani wetu. Tangu mashini ifungwe tuko na changamoto mingi sana. Kitu ya kwanza, watu wenye walikuwa naishi kwa rentals zote zimefungwa. Tangu kiwanda West Kenya ifungwe kuhusu mambo ya miwa, biashara imerudi chini, hata vyakula havipatikani kwa njia rahisi, kwa maana miwa ikiweko lazima chakula ipatikane, biashara itaendelea. Urugamiriri wa kiganda kia West Kenya ugite mawira makiria ya 8,000 ni marugamite riri turagitana matinga ma kugetha igwa marugametie wira. Each tractor is actually manned by 3 members of staff. That is 1 driver and 2 assistants. And the same applies to the trucks. So you are talking about 3,000 jobs potentially to be lost. Kiumia giki president anireire bururi-ini ukwamukira cukari kuma nja ya bururi niguo kung'ethanira na mathogora ma iguru ihinda-ini riri. Ngiribotera Inooro TV ritoria kwa Mwangi wa Maina. Kogena kwa ruriri rwa arithi rwa Borana mwana wa Kula mawe guku ni thini wa kaunti ya Isiolo ni rucokeririe njira ya urithia iria yahuthagirwo tene ya gwetikiria arithi kuhuthira gicigo kimwe kurithia mahiu nacio icigo icio ingi ikaigwo keheri-ini. Mubango uyu uria oikene ta Detha ucoketio niguo kunyihia maruru ma ng'aragu kuri mahiu riria kwara amu hindi iyo mahiu ni marionaga gia kuria. Macio wa Ndio wa Murithi ni wonatararia ndeto ino.
Mubango wa kurithia mabio na icigo ti undu mugeni kuri ruriri rwa Borana mwena wa Kulamawe wa dini ya Kina kaunti-ini ya Isiolo amu ni mubango wa buthikaga na bindi ya tene wa kwamura mwena umwe wa kurithio migunda-ini yao nayo miena ingi igatigwo niguo imerenyeki. Maana ya data inatunza nyasi na maji katika hii location. Wakati ya ukame tunaweka sehemu fulani, wakati ya kiangazi tunaweka sehemu fulani, wakati ya mvua tunaweka sehemu fulani. Hii sehemu yetu tunaweka bali 3. Ruriri ruru rugite ni ruthondekete kamiti ya gwikira binya mubango uyu, kamiti iria iri na atumia, andu ethi na ona athuri, ona o mundu ari na itemi iria kunyita wira-ini uyu. Kila mtu ako na kazi yake. Kazi ya those elders ni kupeana ile advice. Pengine mtu anaweza enda lisha kwa ile drought reserves, ama pengine anaweza acha ile mikakati ambayo tunaitaka, ama anaweza pengine anaharibu ile mikakati. So, kazi ya elders pale ni kupea advice. Reason for strengthening this committee is because of the deterioration of the old system, the tradition system of grazing management. So through DRIC project, they were able to reclaim the system, and now their area is well managed and the capacity of livestock is controlled. Mubango uyu uria wikaine ta Deha, kamiti iria yubitwo kurugamirira yugite ni njira ya kuburana na ng'aragu kuri mabio amu kaingi nimo mabutagio na gikiro kinene riria kwara. The members are selected by the community kwa sababu it is a community driven and community led initiative. Data sio ya serikali hapana, it is a community driven and community lead. Aikaria guku mugite ni mubango mambiriirie miaka 3 mibituku no na gutwika matikoretwo mawikiriire makiria ni urabutire kumabonokeria mabio na gicunje kia 70% makiringithania na arithia aria angi matura-ini maria marigiceirie. Na wakati ile election ama selection inafanywa ni jamii tu ndio wana select, lakini kuna kitu wanaangalia honesty, integrity, your record, pengine kumanage mambo ya rasilimali ya jamii. So huwa mtu anaselektiwa na one of the qualification unaangaliwa kama wewe binafsi uko na mali, uko na mfugo. You know, once ukiselect ile mtu ana mfugo, pengine hata kuwa na ile hisia ya kushughulikia mfugo. Ona makinyitaga baru mubango uyu, kamiti iria iraura matayugite no nginya mwene mabio akorwo na namba ya mabio iria ibianitwo niguo gukorwo na wiganania. Ngiribotera Inooro TV, njitago Masi wadia wa Muriithi. Muingi wa matura ma maundu ni meri na Lorora thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ya Rugongo ni mekuonekana tabarira ya gwakirwo thukuru wa gukomwo ni arutwo niguo kwagirithia githomo mwena ucio na gutaithia kung'ethanira na nduire hituke ni mahinda. Tabarira ino igukinyanirio ni gikundi kia Daughters of Africa Foundation kinyitanira na gikundi kia Pillars of Mercy na no meranire kwenja ndobori itura-ini riu niguo kuhinyiriria kana gutaithiriria muingi na mai. Peter Mwangi aratarĩria. Laikipia ya Rugongo nĩ gĩcigo gĩikaragwo nĩ mũtukanio wa ndũrĩrĩ cia gũthama-thama na arĩmi, ona gũtuĩka ũndũire ũyũ wa gũthama-thama nĩ ũtũmaga ciana nyingĩ kwaga kwĩgwatĩra gĩthomo kuma marĩ o anini. Sometimes ikikuwa kama wakati wa Jelali watu wanahama, watoto wanahama, alafu wanaenda kama mwaka 2, mwaka 3 au mwaka 4, alafu tena they come back, alafu wanarudi tena kwa ile darasa tu alikuwa kwa zamani. Hakuna hata shule. Hiyo masomo miaka hata inapita, unakuta vijana wanapotelea kichaka, wengine wanakuwa wezi. Hao ndio hao majambazi wanaiba ng'ombe, sio ati kwa sababu ya kupenda kwao, kwa sababu ya hiyo kupoteza wakati hiyo katika hii harakati ya kukosa mahali pa kusoma. No kurumirira unyitaniri wa ikundi citari cia thirikari cia Daughters of Africa Foundation na Pillars of Mercy miturire ya ndũrĩrĩ iria cikaraga itũra-inĩ ria Rorora ni igucenjia
amu kũrĩ na tabarĩra ya gwakwo gwa thukuru wa gũkomonia arutwo wanjĩrĩirio mwena ũcio. Ũyũ nĩ ũndũ ũtanyĩtwo gũcenjia mĩikarĩre na ndũire hĩtũke nĩ mahinda kũringana na arũgamĩrĩri a ikundi ici arĩa nĩ Esther Gĩtonga na Paul Kaufman kuma USA Texas. Aciari magĩthama gũthiĩ harĩa nĩ mamenya nĩ matigire mwana ũcio arĩ safe handũ na tuka embrace ũhoro ũcio mũno. We've reached out to build a school. This will be the first starting, will be regular school CBC, and also as they go into the bigger school to be American as well as CBC. The community is going to embrace the project because when they get a boarding school sponsored by this Pillar for Mercy, it will be a very much welcomed project for us. The other thing is the community you see within this area called Lorora now, in most cases they travel more than 4 to 5 kilometers fishing for water. It will be a very big added advantage because the project is going to fix a borehole here. Aikari mataririe kĩgirĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩa gwetha maĩ na nyeki ya mahiũ mao, ũndũ ũrĩa ũtũmaga magekora magĩthama thĩna ũyũ kaingĩ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ng'aragu nene ĩrĩa magũmagĩra mahinda kwa mahinda. Mũteithĩrĩria wa cibũ wa sublocation ya maũndũ nĩ Mary George Makatae akiuga aikari nĩ mamũkĩrĩte tabarĩra ĩyo na moko merĩ. Kama sasa msichana kuna shule anafanya kazi gani nyumbani? Sasa ile kitu ndio inafanyanga ikuwe changamoto ya watoto kuolewa ni ile shule hakuna. Muciari agithie kana athie nako kana ni hindi ya riria kwina thina ugakora mwana wake ni amenya ai handu hega na ni arathoma na to the end ukora itura igima ni ria cenjia tondu uguo twamenya ciana ici cire guko ikirithia acio nio atongoria rucio na nio mangihota gucenjia mwena uyu. Itanya ria kwambiririo gwa tabarĩra ĩno ni undu uruthiririo na mwihoko munene ni aikari a itura riri makiuga ni guteithĩrĩria kung'ethanĩra na ndũire hĩtũke ni mahinda. Ngiribotera Inooro TV kuma itura riri ria Rorora guku ni Rumuruti county-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Egi muno Peter Mwangi nĩ riboti ya thaa mũgwanja ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20 tũkamba tũikĩrie thutha ndũmĩrĩri ici cigana ona cia wonjoria tũcokererie na riboti makĩria. Finally, we have a report that speaks to the most important component of what defines Kenya. Wagatatu gaka tariki 9 mwaka uyu, the big conversation ni sokete rigi. Tukiarĩrĩria megie mogarũrũku thĩinĩ wa mathomo. We want to confirm that we are on the right course. Thirikari, ataramu wa mathomo, anyiti itemi, aciari, arutwo na a Kenya, ndereti-inĩ ĩno ya bata. The Royal Media Big Conversation, imwe kwa imwe thĩinĩ wa Inooro TV, Citizen TV, Ramogi TV, Citizen Digital, Hot 96, Radio Citizen na View Sasa. Muthenya wa gatatu tariki 9 mwaka uyu, kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 4 cia utuku. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kwa majina mimi naitwa John Moredi, ni chairman wa Ruiru Juakari Bypass Association, na kwa hii project sisi ni contractors. Tumepewa kazi ya kutengeneza madirisha na milango na grills, na kwa sasa tumeweza kutengeneza milango na madirisha
ya sample house ambayo tumemaliza na tunaendelea kuongea ndio tuweze kuendelea the main project, na tunashukuru serikali kwa kutupea hiyo nafasi, kwa sababu vijana wetu watapata nafasi ya kupata ajira na kuweza kuendeleza kazi zao. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. I was thinking about a good dreams, thinking about a good times, in my honey's eyes. I was thinking. Cokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgũtwarĩo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega, kũrĩa andĩkani thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega morĩtio mathondeke kũndũ kwa atumia kũhũthĩra kuongithĩria tũkenge. Mũtaaro ũheanĩtwo rĩrĩ thĩ yothe ĩraheana gĩthomo gĩkoniĩ kuongithia ciana kiumia-inĩ gĩkĩ. Gĩthomo gĩkĩ kĩheanagwo o kiumia kĩa mweri wa mbere wa kanana, ta ũrĩa Lucy Mũcoki aratarĩria. Rĩrĩ kiumia kĩa ũkũngũĩri wa wongithia wa ciana ũkire kũinĩkĩrĩra, andĩkani kaunti ya Kakamega nĩ morĩtio kũgĩa na handũ ha aciari kuongithia ciana ciao wĩra-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmenyerera ihoto cia ciana ngenge cia kuonga. We want to have breastfeeding places or corners in every working environment. We also need breastfeeding areas in our institutions of learning, especially in our polytechnics and universities, to enable our learners to breastfeed their babies. Kuona iria rĩkoragwo na bata mũnene harĩ kũgitĩra ciana kumana na mĩrimũ, aciari nĩ morĩtio kũnyitana nĩguo mathomithio njĩra nginyanĩru cia kuongithia na kurera ciana. Tuko na watoto wetu wengi wasichana wadogo wa shule wamepata mimba za mapema. So if there is one who is breastfeeding, msaidie umweleze vile ambavyo anastahili kunyonyesha. Because wengi wao wako na stress, amepata mimba mapema, labda mzazi amemgombanisha, amemfukuza kwa boma. So they are stressed and they may not know what to do. Oho aciari nĩ morĩtio mateithagia arutwo arĩa magĩaga ciana marĩ thukuru, kuona maita maingĩ matikoragwo na umenyo wa njĩra iria nginyanĩru na njega cia ũreri wa ciana ciao. Breastfeeding is a learned skill, lazima afundishwe. Na ndio sababu kwa kitengo cha afya tumeungana na wamama huko vijijini na tukaform support groups ili waweze kusaidiana kunyonyesha. Gerifotera Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũcoki. Kũgena kwa mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria ũndũire wa gũthiaga gũthimwo kana mũndũ no akorwo ena kansa mwĩrĩ. Ataaramu wa mũrimũ ũcio makiuga kuona ndũturaga nginya rĩrĩa ũgakinya gĩkĩro gĩa stage 3 kana nginya 4, he bata andũ makoragwo magĩthiĩ kũrorwo mahinda kwa mahinda. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa mũingĩ kuma Meru wamũkĩrĩte mathomo ma mũrimũ ũcio, mũthuthuria mũnene kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ rwa Kemri, Geoffrey Zambezi, augĩte nĩ ũndũ ũteithĩtie kũhonokia mĩoyo rĩrĩa andũ marathiĩ gũthimagwo kaingĩ tondũ rĩrĩa yamenyeka oro tene nĩ hotaga gũkorwo ĩkĩrigitwo na ĩgathira kaimana. Jenga wa Wamboi ena riboti ĩno. Nĩ kĩgomano gĩa gũthomithia mũingĩ bata wa gũthimagwo ndariri cia mũrimũ wa kansa mwĩrĩ-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio kaunti ya Meru, ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo itongoretie harĩ andũ arĩa mena kansa. Screening saves life. Ni mzuri watu wafanyiwe uchunguzi wa saratani wakiwa hawasikii dalili yoyote, manake saratani haina dalili, saratani haina uchungu. By the time somebody has got signs and symptoms of cancer, you find that actually that cancer has gone very far. Tuongeze awareness creation. Tulikuwa tunaona wagonjwa wakikuja in for stage 3 and stage 4, especially stage 4 prognosis is very poor or bad. But because of the awareness creation, people are coming to our facilities wakati unaofaa na tumereduce cases is stage 3, stage 4. Tutauliza vijana hata wazee waende hospitali waangaliwe wajue wako namna gani. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũthuthuria Kemri, gũcenjia kwa ũndũire wa kĩrĩa andũ mararĩa
ni umwe wa maria macungiriirie murimo wa kansa gutamba na gikiro kinene. Maugite kwina mwihoko amu kansa ni honagwo ingiambiriria kurigitwo tene makiria stage ya mbere kana ya keri, no maya mothe magikinyanira andu magitikira kuroragwo mahinda kwa mahinda. The other risk factor is actually taking a lot of sugar and also foods which are converted to sugar very fast, and then also taking a lot of milk, and of course of recently we are taking a lot of meat, red meat especially. And what is actually disturbing is that there's a lot of not smoking, actually smoking is not very common, is a lot of taking alcohol. Siku hizi tunakunywa pombe sana hapa Kenya, na ndio maana vile tunaona kwamba ukikunywa pombe mingi sana inakuwa shida. Stage gani? Mbele hata kusikia hata tuliambiwa kansa haina uchungu, lakini wakati inamaliza kabisa effect ya kansa mwisho stage ya stage 4 ile ya mwisho ndio nasikia uchungu. Otherwise inakuwa sawa tu, nasikia hauna ugonjwa, lakini pengine una kansa. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Kogena kuo atongoria kaunti-ini ya Baringo maugite wagi wa thayo matura-ini maya ni ucungiriirie wongerereku wa uici wa mahiu makiaria hindi ya mathiko ma chairman wa kigina kia NGCDF gicigo-ini kia ubunge gia Tiati uikeneta Augustine Mwetich. Atongoria maugite njukanirio cia nduriri iria cikaraga guku ni cikoretwo ikihiriria bara na nginya gucungiriria uhaguku wa gitiri na ikiro kinene hinda-ini oro riu. Kamiti ya Senate igi ugitiri ni cerete muno cio wa Baringo mwena wa muhuro na nginya rugongo na mwena wa Tiati na guthurima gicigo giki na korori ugitiri ungigaciririo. Na mimi nataka tuombeane sisi zote ya kwamba sisi ni jamii moja. Sisi ni ndugu moja. Nyinyi tu hamjui, mnaweka jina yenu nyingine na sisi tunaweka yetu nyingine. Lakini sisi ni kitu nini? Sasa unakuja kuua ndugu yako alafu hata ujui. Kwa pastoralist areas ndio watu wanamiliki bunduki ya haramu. So there must be disarmament. Mambo ya NPR kuongezwa wamesikia. Tunaomba usalama. Alikuwa tulisema siku ile wabunge wengine alikuja hapa. Tukaeleza maneno yetu. Na hatukuwa na suluhu ya hiyo maneno. Sababu ile mabunduki tulisema mtoe, bunduki bado yuko. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wajua aliwe mwega wangu ororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi igwete mena project teacher niguo mena project njeru eretwo Eastern Breeze nitwekinyio kuo indi Brico Homes mena ngundu thaka atia guku ni na bei ni fasirire na ino ni phase 1 kwina 2 na 3 siroka jetagwo Paul Waiganjo guku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni green magana mana ma 80 o hamwe na marihi ma title fee twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM Brico Homes, a touch of fulfillment. Kenya moragianire muthenya wa kiumia tariki 6 mweri wa Moria Nyoni tugakurehera ndereti ya imwe kwa imwe na President William Ruto imwe kwa imwe kuma thingira-ini wa iregi Nyeri
Michael Jega hamwe na jamba ya wira Derito wa ihura mari kibara-ini gutereba ndereti ino na kwenjera na kinyi maria marahutia a Kenya na gitaro gya gatagati ta kahua, macani, iria, miraa ona utongoria wa kirima. Nyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ kiumia tũrĩrĩmbũke hamwe na President William Ruto. Ongea mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Tugutware kori haro-ini guku na kuore umenyore maundu maregarira timu 28 iria ithondeketwo ni andu ethi 460 kuma Narok ya rugongo ni megukorwo magicindana mbitĩka-inĩ cia mũbira wa magũrũ iria iharĩirio ni mũmbunge wao Agnes Pareiyo. Mbĩtĩka icio igũkorwo igĩthakwo ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ na mũmbunge Pareiyo augĩte manyitanĩire na rũhonge rwa mathako gũkũria taranda cia andũ ethĩ hamwe na kũmakũra kuma mũtego-inĩ wa ũnyui wa njohi ngananie na nginya ndawa cia kũrebia. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Jenga wa Wambui. Nĩ mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ iria iharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Narok ya rugongo Agnes Pareiyo gatagatĩ ga timu 28 inya ciacio iria cia airĩtu. Wakutane na waje wacheze pamoja, wawe marafiki na wakutane, wabadilishe maoni hata yao, wasaidiane na wajuane. Tukitoka hapa kwenda Kericho, a team inatumia over 30,000 kulipa tu transport. Na hizi timu zetu haina ufadhili, ni vijana wanarudi kwa mifuko kwa sababu ya kupenda ile football ndio wapate kwenda kucheza Kericho. Kama ungeweza kutusaidia utununulie basi moja tu weke pale kwa CDF, ikae hapo, sasa ile timu inaenda tunatumia kwenda nayo michezo. Ngucanio cia mũbira igũkorwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ na ikinyanĩirio kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri na rũhonge rwa mathako ma mũbira gũteithĩrĩria ũkũria wa taranda. Ingefaa tuchezee michezo timu za Narok tuchezee pale Olentimama Stadium. Lakini timu zingine zikikuja kutumia hiyo kiwanja sisi tunafukuzwa. Tunaambiwa muende mchezee nje kwa sababu timu inakuja kuchezea Olentimama Stadium. Tunataka utuombee tafadhali. Tuwe tunapewa first priority kwa ile kiwanja juni yetu. Si timu zile zinatoka nje. Ohomoretie andũ ethĩ metheme kũingĩra ũnyui-inĩ wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Mũnini wa komishona akĩrutĩra mũkana mũrũrũ arĩa othe me thũgũrĩ-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie wanangĩki wa mĩtũrĩre ya magana ma andũ ethĩ gũkũ. Ndani ambayo mheshimiwa amewapatia ya kuonyesha kwamba yeye anataka kuwa support katika mambo ya michezo, tafadhalini msije mkarudi nyuma. Mambo ingine pombe, bwana DCC, tusaidiane na tutawashika mikono wote, tutatembea pamoja wote tukielekea mbele, tukisaidiana
wa vijana wetu waende mbali na pombe. Ngucanio ici cia mbere irihanikite kiharo-ini kia University wa Masai Mara, timu ya wadi ya Melili niyo yukitio hotani thutha wa kuhota timu ya wadi ya tauni ya Narok na bao 2 kuhitukira mikwanjo ya penalty thutha wa kuremano ndagika 90 cia mbere na cia kuongererwo 30. Ngiriboti na Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyerie marĩa mahanĩkĩte kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ. Ririkana President William Ruto aricera rĩa thikũ 5 itigarĩte thikũ 3 rĩu kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa gũkorwo kĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Tũkũrera riboti icio na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3. No ningĩ ririkana ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia, nĩ mũthenya wa kĩrĩrĩmbĩ. Mugeni witu muthenya umwe thiini wa kirĩrĩmbĩ ni President William Ruto we mwene yukahĩtũkwo nĩ ndereti. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, gĩa na mĩaraho mĩega, tũcemanie mũthenya ũngĩ.